gukoretwo thina munene muno kuma rĩrĩa twairwo yathi guti gwakwo kwina dental chair, a modern dental chair, the state of the art dental chair twagurire twe county na industry ni twa ndongerera x-ray umuthe gukorwo giuka o wiki ino nigetha yothe ikorwo complete na ningwetha mbeca ingi nigetha tukorwo twina kinya technology lab technology ya dental nigetha andu makahota guthondekerwo magego mao kuringana na uria kanua kao kaigana na kinguru kiao kaigana thini wa thibitari Engineer County Hospital na niyo thibitari ira njega thini wa Southern Nyandarua guko gutikoragwo inegene andu maumaga Kiambu makuma miene ria ingi magoka thibitari ino ruhonge rwa magego rugututeithia tondu andu mathinikana muno magithie Kenyatta magithie Kijavi na kumania na riu twina ndagitari eri magego a kuruta magego magithinjaga makirwa maundu macio mangi na kwina machini ya kuruta maira macio mothe koguo andu akina ngovu ni mateithika muno gutire mundu urithiaga nanja ni undu wa magego tondu machini ciothe cia goro ciguku cia milioni 5 twakena muno kama wananchi na tukamucokeria ngatho muno riu ona andu matirithiaga private matirithiaga Naivasha na matirithiaga kundu kuraihu ni arehe huduma akuhiriria mwananchi wa kawaida na tena charges ithe muno ona hatita kindu kirarihwo ungiringithania na uria private irihagwo ni manota kurutwo igego turi tuhu riu kwa arume ni marikomaga tondu twari na ward cia atumia na ward cia ciana ward ya arume ni iratigarite Meru ward nayo ni tukirite mbeca budget ni na ni kwambirio mwaka uyu mweri uyu turi Meru ward yaje guthondekwo na nigetha andu aguku makomena arume aguku makona mena Meru to mena ward ya atumia mari ikini tukuga mugundo ngi nigetha andu makiuma mochari mati akugerio kuria andu aru angi maratonyera nigetha ko na mugunda muiganu wa miaka 20 30 50 iroka na mbere na kuma ritu kwajia gwaka nyumba cia uthi na iguru tutie gwaka nyumba ici ngue nigetha to save mugunda witu na tuhote gukorwo tugithie